gakinya wacoka ningi niki ona uyo rakayaga oraugete bayo mama yo oge kaka kinya difitari narathio kakou bayo kinya heka gitokorire gakinate heka gitokorire gainite kakaboga kinya ndo kiba Mungu yetu you see mpaka naiba nyimbo ya taifa letu tukufu, taifa letu tukufu. Let me tell you, todo ruo rwathira kiheo kiria heagwo nikitumaga ende kiheo kingi na nitauga atiriri ruo ruria muonete mugigakinya haha tauga rwathira mutigetigera ruki na mutigetigera ruki na mutigetigera ruki na mukoya irathimo na mukoya iheo na mukoya utugi na mukoya tana na guthukutherio na guikorokerio in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Hey. Ikiona na mudrumia hikania mahikania na mutumia matigana kila kirete na roga atumia othe na mashaitani ucoka ukamuona ningi mena kangi kamuria mundu areciria atia androgira ya mbere ndorega katita ko ani ariganirwo ni ruo rwa nyakio na ariganirwo ni ruo rwa nyakio riu kati thutha wiki igiri akaja koinera gaka ati ona ngikuoya ni haria muhanaine na Daina tedahora nginya tumagego twaku tuhana Daina ni ona riu ti Daina. I'm wanting, let me use that word, I'm wanting to put you to a place when you are crying or tearing from your eyes, when you feel like tearing all your clothes, when you feel like clapping all your body down, remember, ruo ariganira ndukaro ririkana ringi ndawa kanitha yo kuma haha ruthingo-ini kinya kona-ini iria andu aria othe maikarire nyumba ino ruo ruria monagera ndarwatha ruthire na rwathirari mutikaro igua rungi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai morio na Ngai roho mutheru. Amen. Hallelujah. Let's get here. Let's get there again. Sitamalizana ninyi the final dose. Unajua sasa ni shida na sharuo ru ndramwikira. Sasa ni injecting normosalin. Na hiyo ingine water for injection na dextrose. Hizo inakwenda hivyo. Ama normosalin naenda peke yake. Okay. Sawa. Na gugicoka gukionekana uriro ungi iguru na ni atiri apana mohikani areke ngwire na ari na ihu eko madam asante, thank you. Adoma mugende kwera tarikuwa no hali mbere turirwo hena mutumia ore na ihu wakayaga ikuruka hau kianda riu na gugicoka gukionekana uriro ungi iguru ikereriai ha hena mutumia we na mwananda urakaya kuoneka uriro ungi o hau arakaira thoma wega riu tuthie na ni atiriri ni ndamathia nene ndune muno ena mitwe mugwanja na mutumia ora auma na jata 12 neno ina mitwe mugwanja na hia 10 na mitwe yayo iguru ikagia na manage mugwanja maunene nyiterera onene ne kingdom wewe ikarita ushare ministry ushare biashara ushare atongoria ushare thayo ushare movement
Share development. Oikareta wiraga ngai ndu. Ngai gekona wanje kirona. Mau mothe urauga. Na yo ngoma ikareta nonene wayo. Netaraga kire giothe ugaga. Ate aikarete hau na tathikiriria hi openly moigwe aikarete hau akienda ki. Hau niho tukurikiria. Tutonya ihoya-ini ringi tukirie kanua kau. Na kio githita kiayo. Ategeto. Githita kiayo. Tigana na kiu tuthira mbere. Yakururetie njata cia iguru. Bwana asifiwe. Amen. Yakururetie njata cia iguru. Gicunje gia ithatu. Gicunje gia ithatu. Gigicirekania thi. Gigicirekania thi. Nayo ndamathia iyo. Nayo ndamathia iyo. Ikirogama mbere ya mundu wanja ucio. Imagine ikirogama mbere ya mundu wanja ucio ukana Virginia. Itako? Janet rogama haha. Hau uguo. Ngoma tukuruta ukahanda mathi. Ndamathi. Ndongetuika. Okay. Ngoma nayo ndamathia iyo. Nayo ndamathia iyo. Ikirogama mbere ya mundu wanja ucio. Irugamite mbere ya mundu wanja ucio. Wakirie guciara. Oyo kirie guciara. Akirie guciara nayo ngoma. No ni pastor witu boni wa youth. Ngoma. Ndongetuika nduri no haria we muiro. But nothing else. Don't have that again. Let's appreciate him. Oh yeah. Nayo ndamathia iyo. Nayo ndamathia eno. Ikirogama mbere ya mundu wanja ucio. Ikirogama mbere ya mundu wanja uyu. Wakirie guciara. Wakirie guciara. Niguo aciara. Niguo aciara. Irie mwana wa. Ta jokerera inywe. Tiga muhikania witu. Ta jokerera yo ha muico. Ate yetereire mundu muka ucio arikie guciara niguo aciara irie mwana wake. Niwetekia shaitani ndakoromereiro ndo kindu kingi. Muracira divorce ciumaga kindu kingi. Muracira ciana yakua ndo kindu kingi. Aca. Rocina utuko wa ndirandikirwo cukuru eno itu arutwo no tia shirika no tuli muruto kuria no ndigo cina wa member arahurukire ira mwana. No nginya tuteithie mwana ucio ndo wa thukuru eno to nitukurwo ni mwarimu tutigimenya shaitani akinyeraga ginya ciana niki acuthiririo gwa kona uyu agatuika kina uyu by the way no maundu ma munaga mama singles ndokoragwo ibara yore mahikanitie no muria mendaine hasa ne atiriri ingieheranirie Charles na Masi twana tore ne twaga githomo na twana toya ne to doctor ne to engineer ne to pilot negetha cione kiria ikweri tigithania muthuri na mutumia mare mone uguo ne kuraga rehe cancer igirira mutumia uyu kana muthuri uyu akue mutumia atigwo na ciana kana muthuri atigwo na ciana negetha ciage gugakinya destiny ndiuragagwo ta nguku ta kuguthukira na kuringa hasa destiny ndikuaga uguo destiny korogwa bangiro nginya kare ori ni ta mburi ta rungi ukagwo kwa thaici ukinye o riu nguko no kahiu no mburi korogwa bangiro nginya niri na ni amagoka na ni thaa cigana. Ta imagine destiny korogwe bangirwo nikio mwana aikarite mieri kenda no muthenya wa guciara ngoyo amenyera ku uyo na ndane hindi raciarwo uguo ngomeno toire romereire kuruthia mahoya ni uikire ugaga ni uikire uraratha ni uikire uraria ona thaici waria no ikuigua no turenda kumenya hitho nino mutumia uyu ririo nirenda imono eno ndamathio nake ageciara mwana wa kahi na ndatigire guciara koguo tugatige ona gwathi atia kota kiuga amen tugatige guciara ona warigicerio ona wanererwo ona wathekwo ona watikitokwo ona watiganerio amen. Hallelujah. Hey, listen to me. Tiadoza mukarekia na ihenya riri. Kamwe ino katondo nie demo sport na koro rege dorora gra sport ukajeragira ndire mucie. Gakuonia sport
kuri andu maneanaga kamuti uguo anengera na agakoya uguo agatengera akane uyu matonyete andu-ini nimeherire kiwanja githere wira wao no athirire kuri andu rikeraga okaga ti kurwara ti kumenwo ti kuhitania marikirie wira ucio kamuti ni maneanire wira ucio no athirire hau kuri andu nginya nyuitaga sister ni marikirie nawe no urwarie no kuithie na matiuke na uigirirwo maritwa John wa hoteli ahikora mukawa kwa hoteli ingejera Mombasa ni igira kirathi kia Devil Worshiper nginya John mumekwambia mundu no ngara hoya ngoma mona gikarita kigigukaga na William ha gitungu ucio ne hoi ngoma ndono sande haja ni turarathima ngari ukona mundu ucio nginya ndo matirenda kumwaleria enemo urona mundu muraragia nawe tanaramo njuire uri orametwo ndana kwaririo muthi ngoma imuikirire ni njuire tu ona murigainira muriganagia hau uguo no ndararia ona ngene praise team haha no tone ona masete muthaka ona maiki ndake mune ona ngiroti na upatie mase na ni uirwo muikirire ni ngoma ndamathia ngeno kwenyithia he handu ha gutiganirio na ndayoda mathia tuthina mbere nitha turikia nake agiciara mwana wa kahii urio kairigagira ndurire ciothe no igwa no uraciarwo kiria kiraciarwo ni kindu gia guteithia ndurire ciothe aria meteketie ndeto ciao na viuga amen ate kiria Ngai ekumuhe na kiria komaturite agirireirie ni kindu gigateithia ndurire nyingi merimo yothe kimuthukia ni ehere gekuo keke muthukia ni kiehere miaria ngikuuna ngoro ni ehere Jehova Ngai wa matuini arakuhonokia tuthikwe mutumia ucio urio kairigagira ndurire ciothe na ruthanju rwa kigera na mwana ucio wake akihurio na iguru akioyo kwi Ngai tathikiriria ngometena hutia mwana tondu iguru ni riamenya mwana uyu ni honokio wa ndurire ciothe ndamathie tanoya gakihurio iguru kwa Ngai ogete-ini giake kia uthamaki oh yes everything you get give it to the kingdom oh yes I remember Mufia spoke to us so well on Sunday give your things to the kingdom oh yes leana gaito ciaku kwi Ngai oh yes ikene itigagwo na ingi igathio nacio kuri mburi ya gucinwo na kuri kurathimwo ainuke no kana gaka ni koywo undu ndamathia itangekona oh yes ucoka gwike